Arume matũũra-inĩ ma Marura, Cuma, Sweetwater, werũ-inĩ na Thome Laikipia ya irathĩro maugĩte nĩo magwĩtĩka mbu yao tondũ no moĩ harĩa kĩratũ kĩramahihinyĩra. Thutha wa Athuri Karũndũ gũtabania ngero mĩciĩ-inĩ yao na angĩ gũikara makiugaga kĩrĩa marathugunda, nĩkĩo gĩkundi gĩkĩ kĩa Blessed Men Fellowship gĩathondekirwo harĩa athuri monaga kanya ga kwĩitũrũra maruo na mathĩna mao, muoroto arĩ kũmathara ciĩko-inĩ cia kwĩgera kana kũgera andũ arĩa angĩ ngero. Blessed Men Association tutukanĩte na ahunjia, bichofu, pastor, reverend, twĩna nginya chifu, ũguo tũkoragwo. Nĩtũhotete gũteithĩka handũ haraihu mũno na nĩtũgũthiĩ na mbere na gũteithia athuri thĩinĩ wa itũũra. Athuri aya maugĩte thĩna arũme matihotaga kwĩitũrũra harĩ arũme arĩa angĩ matikoneke marĩ ahoteku, nĩkĩo aingĩ matũũraga makuanĩte na marakara marĩa macũngagĩrĩria kũgera na ngero. Tũgĩ gũcokanĩrĩria athuri kwa ũingĩ, tũkahotaga kwaria nĩtũrĩgĩa na mĩcemanio, tũkahotaga kwaria nĩgetha wakorwo nĩ tani rĩ, rĩu ngũrĩte ũguo ngũrĩte rĩ, wakorwo nĩ hetete na mũtimia rĩ, ĩngeitũrũrĩra harĩ athuri aya. Kĩoneka nĩ depression, nũndũ wa mũndũ gũkorwo ehingĩrĩte na agakira na ũndũ ũrĩ thĩinĩ wa tombo wake. Ona korwo nĩ arearia, harĩa arearia, ndarearia handũ angĩona ũteithio. Athuri angĩ magakorwo makuĩte mĩrigo ya gũkinyanĩria mabata ma kĩmbeca ma mĩciĩ yao, no ĩndĩ matiĩyarie, angĩ ao makaimwo ihoto ciao cia kĩhiko nĩ atumia ao. Ningĩ athuri rĩ magĩtuĩka nĩ mathamirwo ũrĩrĩ nĩ atumia. Githĩ matiakĩgĩa na mastress yau rĩrĩa mathamirwo marĩrĩ. Githĩ ndagwĩrie agakĩkenia na kũrĩa macohi-inĩ, kana kũrĩa ũgĩthekio agagĩkorora kuo. Wakari mũndũ ũcio na pressure nyingĩ mũno tondũ financially ndarakinyanĩria na akaumania na kũithdraw, either kũithdraw kuma mũciĩ kana gũkira gatu. Kora mũndũ ũcio baadaye nĩ akagĩko. Rĩngĩ gĩko ta kĩrĩa ũnĩgĩkĩka mũciĩ ũyũ, kana mũndũ nĩ acina nyũmba na acina ciana. No athuri arĩa maritũhĩirwo makĩria nĩ arĩa mathiaga retire, makinya mĩciĩ makaremwo nĩ kũingĩrana na arĩa angĩ, magatũũra methikĩire kwao mĩciĩ kana makambĩrĩrio nyui wa njohi ũtarĩ na mũbango. Akehingĩra handũ akana tarĩ mũndũ wĩka kukuni-inĩ ehingĩire ho. Ndauma haha athiĩ agacemanie na athuri arĩa angĩ, rĩu ũgakorwo kwĩ haro mũciĩ tondũ arĩtindagwo hau he mũtimia. Ndauma ho matiraria na mũtimia tondũ rĩu matuĩkire ethũ, ndũĩ harĩa mbere mationanaga. Kũrĩ mĩciĩ tũhonetie tũtangĩhota kũgwetana marĩtwa, no nĩtũhotete kwa address mathĩna makwete mĩciĩ. Nĩtũkora kinya andũ mauma kinya civil service-inĩ, wakora mũndũ akĩritaya civil service akĩmina mĩeri 6, mũndũ ũcio ndũngĩmũmenya, nĩ kwĩroreragwo ũrĩa nĩ ng'ani ũraruta wĩra kũna, ũrĩa nĩ ng'ani ũraruta wĩra kũna, tondũ akinya society-inĩ ndĩngĩ ndĩramwamũkĩra. Gĩkundi gĩkĩ kĩrauga nĩ kĩhotete kũrũnga athuri na mĩikarĩre mĩciĩ-inĩ yao ĩkagacĩra. Nĩ kũrĩ kesi tũrarĩ nayo audito na tũrakĩigua he mũthuri ũrekĩra mũtimia nĩ ngũkũraga, mũtimia nĩ ngũkũraga, na hĩndĩ ĩrĩa kesi ĩyo tũraripotirwo nĩ mũndũ ũmwe witũ, nĩ tũrahotire gwĩta mũthuri ũcio na tũramwarĩria wega tũrĩ athuri, na mũthuri ũcio rĩu nĩ mũthuri mwega na nĩ ahonete. Ũmwe wa maũndũ marĩa atarani makoretwo makiuga ũteithagĩrĩria harĩ kũrigita mĩrimũ ya meciria nĩ ũrĩa wĩna thĩna kwĩitũrũra. Akona ũteithio atanatorio nĩ meciria, gĩkundi gĩkĩ arĩ kĩonereria gĩa ũtarani ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.